Thank you. Thutha wa rũhonge rwa Jeda na ũndũire gũkorwo rũtarĩ na minista kuma mogarũrũku ma thutha wa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z mwaka mũthiru rĩrĩa Hanna Cheptumo eherio na thutha ũcio bunge ĩkĩregana na kwamũrwo gwa Stella Lang'at. Ũmũthĩ Hanna Cheptumo ũrĩa wamũrirwo nĩ president nĩ acemanirie na kamĩtĩ ya bunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ wamũrani. Nelson? Yes, yeah, quick. Kwamũrwo gwake kũrĩa guokire kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthuri we seneta wa Baringo William Cheptumo gĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kwambatĩra gwa ciĩko cia njũragano cia airĩtu na atumia. Hanna Cheptumo akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa njũragano ici kiumanĩte na airĩtu na atumia kwĩhoka mĩhuko ya arũme. I'd want to hear what innovative ways you will deal with issues of femicide, on the cultural issues like early marriages, FGM, things that we have struggled with as a country. I see a lot of it is because of dependency. If girls were able to have economic power, they would not depend on the either gender. No mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Speaker Moses Wetangula agĩtetera uge ũyũ nĩ atarĩria atĩ ona arĩa athomu no maragerera kageri-inĩ gaka na ũguo harĩ bata ũndũ ũyũ ũthũrimwo na ũbacĩrĩri. Chances are that they will avoid some of these challenges which are there in the society. So we need to encourage our girls. The girls who have been killed in A, B and Bs are in universities. They're educated. They're educated, but those ones are looking for money. Yes. You know, a girl has many needs. Point of order. It is not good to say that those girls are looking for money, and that is why they're brutally murdered. We have seen so many other women who have been murdered, and not in those circumstances. So it is very wrong to say that those women who have been found, they have been butchered, their body dismembered, put in a sack, that they were doing that for money. Watho wa kũiganania arũme na atumia bunge-inĩ ona honge ingĩ no ũngĩ Cheptumo aheanĩte kĩhonia rĩu akĩũria bunge ĩtabanie mogarũrũku watho-inĩ wa ithurano nĩguo arũme na atumia maigananagio na arĩa matekũhingia magaikio nja nĩ IEBC. If you have less women, then you use the top-up list to add. The other thing that should be amended is the election laws, so that a party, when they bring from the ground, when they bring their lists, they should be able to comply with the 2/3 gender rule at the party level. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte nĩ egũthingata ũgendi na ũndũire harĩ hamwe na gũtwarithia na mbere mũbango wa kwendekithia mĩkĩrĩre ya kĩbũrũri na igũrũ wa mothe anine broka iria irĩaga umithio wa aini na athaki a mĩthako. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.